We are not laymen. We are also officers. Nĩguo maũndũ maratariĩ mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi, maabitha arĩa matungataga honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ta ministry-inĩ ya ũgitĩri makĩrarakwo nĩ ũtongoria wa ngwatanĩro yao. Watu wa interior watakikani kwa hii kitu. Actually, ni kama Yes, iko hivi. that they are appealing the interior, nothing else. Hii kitu Yeah. Because how can you come 4 early in the morning and say it has been closed? Our members have not na yet walikuwa even come. wamepea Ndũgamano ĩno ĩratumũkire hĩndĩ ya ithurano cia maabitha a kĩama kĩa maabitha aya gũkĩrĩkana kĩgĩna kĩrĩa marengagwo mĩcara-inĩ yao ta kĩa marĩhi ma ũrigitani SHA hamwe na marĩhi mangĩ gĩtikoragwo gĩkĩerekerio kũrĩa kĩbatiĩ. Tũgwĩtagio pay slip ta rĩu nona niĩ ona nyuma nayo nĩ ĩno pay slip yakwa ndĩ nacio cia kuonania ũrĩa ndĩnagio mbeca na ndĩna wĩra-inĩ wa thirikari mĩaka 25. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩingĩrĩre kabembe icio itinio ta cia SHA iteithie andũ arĩa arwaru, no ici citũ irarĩo nĩ andũ binafsi na tutakubali sisi tutakubali. Tunauliza Ministry ya Interior wakuja. They just get out from the offices, come and vote without passing through the verification register at the gate. At the end, most of the voters have been locked out because they come from far. So where is justice there? Haki iko wapi? We need to know where the truth is. If it is interior out of this thing, tujitoe. Oho no mareganĩte na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire harĩ kũharĩrĩria ithurano cia maabitha erũ a ngwatanĩro ĩno magĩkũa kũrĩ na njama ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na waragania ũramati-inĩ wa ngwatanĩro yao. Nĩ tũramenya kwĩna uchaguzi, tũraumĩra ithuothe na hinya mũno, tũramobilize andũ aitũ, tũramobilize nginya DOD, tũthiĩte to macigo oiki, tũthiĩte nginya prison, tũgoka nginya kwa lands tũgetha andũ, no ithuĩ nĩ tumbĩkĩirwo kĩihũ nĩ magoka magatũreha gũkũ gũkũ kũrĩ na arutwo, arutwo nĩo magũikagia kura. Kuo tũrahoya ithuĩ gĩthurano gĩcokerwo, tũtirĩ na kĩrĩa no gĩtiuma free and fair. Rĩu marendekithia ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ hamwe na honge ingĩ cia ũtuĩria bũrũri-inĩ kũingĩrĩra na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa makuruhanĩte na njama ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embakasi gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.